mwarimu hake ujoto la hujaga liyo ni mutugatari uretetu ni vito we o mutugatari ugi agwa ka etetu ni wanyu elato uje ke ujoto la kekamu nijidai wa ke ujoto la mutheboosio ee nolea ratu elideri dragari kwezira deo mutuganero na adaisi nuwe ona lelagia gado nyitaka toho hede yo chetoro muhuja ni mugeni haigona wanyu wanyu wa kehuja du nyitaka we haigona ningu taura gira ura muhuja ro igaga nuna toko daithia na ke Ogari ko daurira ugo muujo so mweru ara kagati ara tuiraga. Ara igiri atia? Ara igiri atia ni ikinyu. Ni tuthi ni kete kahinda kanene muno. Na ru ihinda ni ikinyu. Tondu thamaki ni nyingi. Tuikie neti. Ni ihinda itu thaku nyitukia. Ayaya. Ikara na kiuju kiega atia? Kama igira ari kuo. Tondu ko ni ndigani tani atuagurage tondu ru atura. Tuikie neti maaini ri. Ndona ndenda ukurika no njukire na neti. Igwa yona ti yake. Kotego tura tuikie neti maaĩ na tihinda ni ikinyu. Arabu ndari ngũthi gũita maaĩ ni mariku. Ni maibuba na thibuba na kwari tikiri thamaki. Ndauta kuma maaĩ maingĩ wega. Ngai. Oi. Oi. Ugira kanitha kiwe. Ngathia ko ndo akwa twari tuthia kanitha ndo spiritual nourishment. Ee no we twaro ni. We twaro ni mutuhuhi kwa kwa ikondu kinyita kindu. Tondora kuga na te mujo hasa are da kuga. Neta kuga atiriri ihinda ni ikinyu ni torarutu twa Jesu meriruo maikie neti nigetha manyite thamaki na magiikia no akinyita nigutorogia ti ukunyonea netiku dikireria yakwa bakuruga nigutakura atiriri riu maundu tugire maundu ma kiroho ni toratuga atiriri ihinda ni ikinyu kiro turabetiriri winyitukirie na takurora ria gatare munini wa pastor witu Ogo chete de maudo kiria ma meto go fiziko tedia eh iti atini ha rwathi kiria ugu kuri gu tura thamaki etikana demu kana ge gutware ira itago ite ah ni dani oku gu ne ku ka ite ne ga kinyu ma maudo ma kiro ho yani twi ni tukiri irathi mu na ndire itara he gohoro eh no gatiga wana eh ni no na gyoka kan danyu na ni nyitaga ura kurero ni ku hutiri hanini ugu ndiranyita ginya gukira pasa wanyu eh Anak kau gak ada dia nak tumbuh kita muda, aku mau kata dah